Akĩaria hĩndĩ ya kũheana license kũrĩ atwarithia a bodaboda mwena wa Othaya kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mũmbunge ũcio nĩ araugire atĩ we aragia gĩthũngũ kĩega na kũria arĩa marekĩrĩra nganja gĩthomo gĩake mathiĩ mageke ũthuthuria cukuru-inĩ iria athomagĩra. Inyuĩ mũiguaga gũkĩario rĩ, tondũ gũkũ ndĩraria gĩkũyũ tondũ nĩ gwitũ rĩ, mũrĩ mwaigua parliament Wambui akĩaria gĩkũyũ? Ihinda-inĩ o rĩu Wambui nĩ aroririe mũingĩ wa Othaya mamũhe kanya ga kerĩ amatongorie, akiuga nĩ ambĩrĩirie mĩtaratara mĩingĩ ya ũthii wa na mbere na nĩ areharĩrĩria kũrĩkia mĩbango ĩyo na ambĩrĩrie ĩngĩ mĩerũ. Mwakĩnyingata rĩ, na ndĩretiga mũtikũnyingata rĩ, mũmere atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtano rĩ, magoka Othaya na mũkanjanũra, twake ma factory marĩa mothe tondũ no ũndũ ũmwe itekĩte. Kwa ihinda rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩire watho wa degree kũrĩ arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte. Hĩndĩ ya mambura macio, makĩria ma anake 200 na arĩa mehocagia harĩ ũtwarithia wa bodaboda nĩ maragunĩkire na license icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Njeri wa Kamonye.